Yes. Ege muno miroreri wa mimi na Imani TV. Ege to MC soso wa Baraka. Ege ni todu waleo vite na bere na ugetuirorera thini wa YouTube, thini wa Facebook kare kipeji ito. Na netureho kano uguthi na bere na gukoro ugeka uguo. Kegonyi te ogeni thini wa show ito ya muthenya umuthi. Na muthenya umuthi tu ikundu gwetagwo Starehe Girls mwena wa Kiambu. No wega ukindeithie tukinyite mugeni witu ugeni ni tondu haha ni haria ngurehagira mugeni twako tukigaya na rugano rwake kamenyana nake tukamenya umite ku na uria etagwo so reke tumu nyite ugeni tuko tukimenyana nake karibu sana thini wa mimi na Imani TV asanti sana geithia mwiroreri na ugituire maritwa maku asanti sana yes ndako geithia mwiroreri wa Imani TV karibu sana tuko Kiambu Marito makwa ni Sara Ndegwa na njereirwo itura-ini ria Nyandarua Kiambu ni guka kuruta wira na kundu gwitagwo Shamata that is Nyandarua County itura ria Shamata na nikuo ndagithomeire kuma primary na nursery primary nikuo thomeire yes gacoka ngathii high school Moi Kwita na Nyuki na gacoka ngathomera oingi itagwo Mwenje High School nikuo ndarikiirie na ngaithoma nginya form 4 gacoka ngathie Kenya Polytechnic ngeka institutional management yes na tuciaritwo turi ana kuri ana kiana na no ni mwiritu kuu na baba witu ni mutungatiri etagwo Reverend Crispus Ndegwa yes na kuu nikuo njiarirwo Itura ria Shamata mwena wa Nyandarua. Ndarua. Uga witagwo Sara Ndegwa. Sara Ndegwa. Wona warikia haria maundu ma thukuru ri. Ni atia weciririe kwambiriria gwika thiini wa muturire waku. Ndarikia college ni ndathire ngithomithia college yetagwo Global Institute. Wathomagira institutional management ta catering okay. Kenya Polytechnic to meta etago institutional management deyo okay ndathire na ngithomithia miaka itandatu yes gicoka ngimahau ngithie ngirutaira Mwenje High School ngirutaira Pastoral Institute ngiruta Komodai Girls na naru ndigo ku Starehe Girls okay yes atwe ni mariko koreto gicemania namo Maudu marea goyo to gishamania na mori. Kwe, de high school nida turago ni ulcers. Na gatrito ulcers. Na nida dhiri ugo gitritago ulcers, geshida ni ulcers. No 2019, niguo da birie kuigua urufio. Na geigua ulcers isho nishi yarega ulcers. Na gidhie divitari ta St. Mary, Kiambu, gadhie Nazareth, gidhie Nairobi Hospital, gidhie Mpisha, gishoka Kiambu, St. Mary. Na kuu niku majirire, dhie jeko endoscopy. Todo asa sisho, rudu, dawe iria mahetere, ni marona, ni makiria. Ni irare gana na horoshi wa. Ni irare gana na horoshi wa assault, ni arega. Ugo, ni dadire. Na geba kupuza we uguo todo dieshiragia dashiga no asas na danyo painkillers na dawa shi elders ni gugithira na ngi dairo jiko endoscopy ndaikarire ota wiki igire na geria our school nurse ge ogo puze te gemwira wona the Nazareth ajuriri endoscopy ni dasha shigana agiuka ikijira no ajira bi iria jige damani ndigwikwo iyo kiu ni kia maguta maguta bi icio ni ndigwikwo kabaga cikeingiha cikeingiha muno tondu ciari tabia ta cigana ona ciari nyingi ciari kibau no ne no ngiona riu ni tondire igwa uru muno ri Kenya be jikarange nyumbe jethe mbeca icio no ni ndaiguire ngaigwa ndirahota kumeria na ni ndarairio ni ndiraitwo na in fact ona tungiathire handu function ndathia ngauga ndirĩaga nyama no ti kũrĩa nyama itarĩaga nĩ tondũ mũtahĩkĩre ũrĩa ngũitwo kũrĩa ngũitwo we wĩ hakuhĩ na nĩ ũkũngũtha ngundi nyingĩ mũno rĩu nĩ ndamenyerete kuga ndirĩaga nyama na rĩu nĩ ndaikarire ũguo but ndaikaranga rĩ ngĩigua nĩ ndaremwo biũ nginya nĩ kũrĩa
my son akini bread ra juice to niona ndani na thikuigiri tarite ona ndani wa juice ngaigua ni arega dameria ikauma ngaigua dirahota kunywa githeneka o jetereire ni guthie endoscopy no no ndireciria ni ulcers tondu ndahutia ndaigua kindu ndahutia ugo ni tore ngiigua tari mundu e pregnant ukaigua kindu kiraruga uguo no ndeciragia no no kawaida uguo ti ndure murito ti na dikire murito riu uga cake puzo uguo no ni ndaithire uguo ngiigua ruo fio maisani yake insist no nginya athiĩ thibitarĩ ngĩkĩoya ka document karĩa ndandĩkĩirwo ka referral ngĩthiĩ ngĩkwa endoscopy handũ hetagwo footsuit ndekwa ĩyo endoscopy rĩ niĩ ndathire ũũ ndirĩ na ũndũ ndĩreciria ngĩthiĩ ngĩkwo na ngĩinũka no ndoka nĩ ndaiguire tondũ endoscopy ĩyo nĩ ĩrĩ ga challenge tondũ ũrathiĩ ũgakĩgonio ũkaharũkio kĩndũ na hau thĩiniĩ ũguo nĩ ndakorirwo ndĩ very uncomfortable ngĩũka na ngĩkoma ndĩna mũnene mwega mũno our director no ndĩmũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ very understanding ndathiĩ ndamwĩra rĩ akĩnjĩra we Sara thiĩ ũ relax tondũ rwahoya rũtha rwa kuga twĩ mũrwaru rĩ we thiĩ ũ relax wahona nĩ ũgatwĩra nĩ ũgoka wĩra rĩu niĩ ngĩkĩhurũka thikũ igĩrĩ nakuo kũrĩa njĩkirwo endoscopy rĩ nderĩtwo ndanina wiki ĩmwe rĩ nĩ megũcokia nĩguo ngagĩra result nĩgetha njĩrwo nĩ kĩĩ no wiki ĩtanathira rĩ nĩ ndaiguire ũru biũ ũguo ngĩhũrĩra my church elder thimũ ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ hau ndakinya ndaigua ta ngwamba gũthiĩ mũciĩ tondũ nĩ ndaigua ndiraigua wega elder ndarĩ aigua niĩ ngiuga ndĩ mũrwaru handũ atĩ kuga mũrimũ ũrĩa mũndũ akiuga atĩ nĩ mũrwaru ũguo atũmire wife yake na another lady moke mandore nyũmba moka magĩkora atĩ ũndũ ndĩrahota gwĩka no igua resort citirĩ cirauma rĩu makĩnjũria ũrenda tũgwĩke atĩa ngĩmera rĩu niĩ rĩ niĩ ndi ũrĩa ngwĩka hĩndĩ ĩyo my son nĩ ahũrĩire mami thimũ nake mami rĩ ndarĩigua mami ahũra thimũ rĩ akĩnjũria ndero ĩ mũrwaru ngĩmwĩra nĩ ũgũka ngiuga ta kana ũrĩa agetĩkagia na mami nĩ oĩ niĩ kuga atĩ ndĩrathiĩ mũciĩ nĩ ĩtĩkaga time no nĩ ũritũ mũno makĩmenya ũcio wauga nĩ mũrwaru ũguo ngĩtwarwo mũciĩ gwitũ nĩ rĩu right now tũikaraga ngomu my parents me ngomu ndathiĩ nĩ ndagĩthire na ngĩmera nĩ ndĩrathiĩ thibitarĩ na resort nderwo ngĩre Tuesday tondũ kwarĩ Tuesday na cianinaga wiki ĩmwe wiki ĩyo ndĩathirire gwĩ Saturday ngĩhũrĩrwo ngĩona thimũ ngĩigua nĩ secretary wa thibitarĩ wa footsuit kwa Dr. Kamau akĩnjĩra ndagĩtarĩ auga ũke na ndũgoke wĩ ika niĩ ndaiguire hai hau ndero ndigathiĩ ndĩ ika na ko ndĩ pregnant matingĩkiuga ndigagĩthinyĩka mangiuga ngĩthiĩ na mũthuri rĩ hau hena ũndũ rĩu akiri ciakwa ikĩambia kũni prepare anything can happen gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩka rĩu kumanagia na hau tũgĩthiĩ na my dad tũgĩthiĩ na my brother wĩtagwo Moses na my sister in law wĩtagwo Agnes makĩndwara thibitarĩ ĩndĩ ĩyo ona ndiraigua atĩ ruo tĩ rũingĩ ũguo although nĩ uncomfortable ndĩigua njiganĩire na ndirahota kũrĩa ĩyo no yarĩ challenge ngĩthiĩ rĩu ũrĩa ndonaga ndagĩtarĩ akĩndora nĩ ndamenyaga gũkũ ai gũtikwega agĩkĩrĩkia na ũrĩa arĩkagia agĩtwĩra tũingĩre tũrĩ erĩ tũgĩkĩingĩra tũgĩtiga my dad my brother akiuga my dad ndekũiga tondũ nake my brother nĩ akorirwo eĩra gũkũ twĩrwo tũke rĩ kwĩna mariboti tũkĩingĩra rĩu ndagĩtarĩ akiuga result nĩ ĩrakiumire na wĩ cancer positive ya esophagus na rĩu no nginya tũmenye stage K ũguo bado nĩ ngũkwandĩkĩra marũa ĩthiĩ ĩrorwo stage K niĩ ndaiguire ta itarĩ gũkũ ta ndamba ndathiĩ igũrũ ndacoka thĩ tondũ niĩ hakiri-inĩ ciakwa ndeĩraga atĩrĩrĩ cancer ĩ bamĩrĩ-inĩ burani cancer ĩ mũndũ-inĩ burani kana ti niĩ ndajagĩrwo nĩ kũrwara
ogwo ni hakini cyako ni ndiyesira na ndiyesira tariu eh no ndo cio ukaduta ti wega kuonaga ati undu ndungikuhanikira tondu undu wothe no ukuhanikira guti mundu ciaragwa kerwa ati we no ogwo ni kuhanikirwa ni undu uyu ah lugo ni ndathire na gigikwo gitukiuma difikire ya difitare na my no my brother aro station yako ari akimenya na tutigweterera na ke stage ugwo gibigeko gibie city scan nigebe gitigimatira ikiro stage ke no gwetera tuzo tishio ri my brother kija tukinukage na my sister indo anyinukie tondu ti undu muhuthu kwirwo ina cancer na from nowhere na hedio kwa sana nigwo cancer yari guru muno niguo MP uria koletwa akwa eboso niguo koli monake akoletwe murwaru iyo kaigwa ando ingi ni arwaru na they are not surviving ru no menya undu cio ta mundu ri no kuigwa ugikwikira ukuigwa rituhirwo muno muno ugo ni twagithire yes na my brother magitigwa makirora resort no tutana kinya mucii ri ndakorie mami akirira na my brother ugi our last born with our most Evans gimenya ri uri aya mauriirwo thimu na makirwo na manyona ni matuire matikuriraga no idona my brother e tensed view na timo ken mami akija niwe ngai niwe gugiuka ngai niwe oi gitumi kia maundu mothe uguo ni twaingirire nyumba na makikinjira ngi relax na ngiona ti kwega ugo ni my brother ole wa thought get a fort suits ni aurire thimo na mera stage 2 ugo oni maramenya what go ni atia kurathi no need you do the joy gikihuruka na magigiuka my brother show na my dad moka ru bedroom ya haria ndakomaga ri ni ndonaga nja ni ndonia magia tumicemanio fani tumicemanio no matirenda kunjira niä ngä ra ngä ta my brother ucio Moses ngä mwä ra atä rä rä å ndå å rä a må kå ndeithia naguo nä må he mariboti mothe må njä re nä atä kå rathi na mbere nä getha naniä rä tondå rä u ndona må gä ka å guo rä my brother akä ni encourage akä njä ra stage 1 inä å guo kana stage 2 hau å guo matinamenya wega no rä u rä nä tå kå menya å rä a tå gwä ka nä makä ni encourage ra må no na my brother ä kä njä ra stage 2 no merba nä baicwo nä ndagä tarä okorwo nä possible tondå nä very delicate tondå ä rä te esophagus nä å karä å karä o rä u må mero wa irio å guo gä twa advice korwo no må hote gå thiä na nja rä niä nä guo ingä mo advice rä u my brother rä akoretwo ma America na akoretwo rä u aninä te ngarä na 3 months å guo akiuga nä tå thimå India na akiri ciakwa cianjä ra tå thiä India rä u makä ambia preparation cia gå gä thiä India hau no matirä na mbeca ona tå tiä kå rä a cikuma tondå ona matiamenyete nä cigana makä ambia gå consult no må nyaka wa ngai rä ogå kå cukuru gwä kairä tu bado karä na cancer ya thakame å guo nä ndamerire ngä mera ma consult må ciari å cio nä getha twä re gathondekeirwo kå na nä matå connectire apollos india tå gä connectwo na tå kä rwo bill nä 3 million 2.8 å guo icio no ta 3 million no niä hä ndä ä yo na ndirerwo tondå rä u manjä ra rä na niä ndiä kå rä a mirioni cikuma tondå ona mirioni ndiä kå rä a ndä ndamä onera rä onao actually gå tiä må ndå wakä na mbia igä te handå rä so it was a challenge no ngai no agä å kire after a week nä methire mbia cia gå thiä tondå å rä a notice te rä kansa ä ngä hutio nä thiaga må no nä spreadaga narua må no na in fact kuma deco endoscopy rä nä taguo ndaiguire ndarwara må no nä tondå anga nä wathogothwo and all that after 2 weeks nä ndabangirwo na ngä thiä India å guo ona tå tiambire gwä ka harambä my parents na my brothers nä o macangire mbia icio na friends ngä amba gå thiä ngä thiä India na twakinya rä nä twagä thire nä twakä mbukä two apollos mumbai
na twakinya ni twakiwero kamirwo wega na ninge gicokerwo all resort test yo iria dekitwo nigetha magi confirm no rundu ri wali wa magegania ri ni ati guku deretwo stage 2 no ru gomete ri ni ndarorire karatathi ka ndagitari andikite ndagitari waku kana waku India ngiona akanyitete ugu andikite third ngimenya riu nie na iguru twi hapa kwa hapa no gera ngai ni muthindu kareke ngwire India waroririo kona andi doni a third stage no itu oranjira no todokire akikaigirwo ririni uguo ri gucira no ni arenda ku explain ya my brother todie na my brother na my sister in law mutumia wake todo no ginyo githi na kia giva ucio ni twathire nake u dona a third stage ri ni no kumuria ndamuririe ngimuria ndagitari nikigiki ndirona akijira niguo ne that stage no ndure ngukuria ri ndukangungu kindu akihe my brother website akemera akemwira ngukoko ni kwenda kumenya more about this the esophagus that stage uthome haha tondu wa ngungu no muguthira ni mukuguruka ru my brother ni akithomire akiona ni no irumuvirwo yothe yeherio yothe replace wege na maundu ta macio nyiterera hau ha maundu ta macio hau ha kuriplesi mwiroreri wa mimi na Imani TV tuthiite na mbere na kuigua rugano rwa mundu ugwitwo Sara Ndegwa nirakiigua uria agikoretwo muturiro kimutwara ndakuria ndukathame hau mutambo-ini ni tondu thutha ndagika citari coho ni tugukorwo tugicokereria ndugathenge hau